nĩ ndũgamano ĩrĩa yumĩririe kĩroko kĩa ũmũthĩ gatagatĩ ka mũingĩ wa itũra rĩa Kĩamanyeki Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na maabitha DCI kuma mwena wa Kĩrũgũya arĩa megwĩkinyĩtie itũra-inĩ rĩrĩ marĩ na ngari mũthemba wa Subaru ya rangi mũirũ na manyita mũirĩtu ũmwe na kũmũikia buti ya ngari, na hau mũingĩ waregana na ndeto ĩno kuona maabitha aya matikwendaga kwĩmenyithania kũrĩ mũingĩ na mekora hatĩka-inĩ ngari yao ĩkĩenda kũmundio mwaki. Ndona andu mokite makumburagira thimu makinjira marenda mucere ndamera kwinaguo manjira ndimathimire kiro kibao ndianguthita kuthimai makorwo ni makinya manjira meva wira-ini macoka manyonia kandi cia DCI manjira mo ni DCI ndamera metikire nyambe mbari na mbosi wakwa ni marekire. Kũringana na ikari marũa mao maumanire na arũme atandatũ gũkinya itũra-inĩ rĩrĩ methaĩte na mĩcinga na kũnyita Jacqueline Gatweri na kũmũikia buti ya ngari, aikari magĩkũa nĩ mĩgwate aranyitwo. Nĩ ngari ĩmwe gũka Kĩamanyeki ya Mburaki na gũkutha mũirĩtu ũmwe amwĩkĩrĩte buti na ithuĩ tũmbũthũrũrũka andũ ma Kĩamanyeki tũkĩte mathege mũndũ ũmwe nowe auma na kibikibi oka aringĩte rũthingo o atakati ngari nayo yarũgama twakora twakinya. Hakuna askari, ID ya kazi hakuna mwenye akona. Tumejaribu kuambia watupe ID, hakuna mwenye ametupea. Afisa wakakuja hapa Wanguru Police Station. Hau aikari mang'ethanĩra nao na gũthiũrũrũkĩria ngari ĩyo makĩenda kũmĩmundia mwaki o nginya rĩrĩa maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Wanguru mekinyire na kũhoreria mũingĩ. Gari ya polisi inakujanga ni GKB ama GKA na hiyo ilikuwa KBZ. Sisi hatuwezi kubali watu wa Kĩamanyeki ama watu wa Mwea watekwe nyara tukiwa huku. Nĩ kũmenyekanire atĩ aya mauma maabitha DCI na mekũgĩrĩte Gatweri nĩguo mateithĩrie gũikia ngono mwĩkũĩrwo rethanwo nake ũrĩa nĩ mũratawe. Gũciarĩra tondũ kĩndũ kĩa mbere mahũthĩrire njĩra njũru gũka kũnyita mũndũ ũrĩa megũkaga kũnyita na mokire na ngari iria iroka kũnyita andũ mateka. Rĩrĩa thigari cioka cia Wanguru nĩ ciahota kũhonokia thigari icio tondũ nayo raia yuma Ndakaru tondũ wa kũnyita mũirĩtu na maramũnyita na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na maroka na ngari iria itagĩrĩire. Gatweri nĩ atarĩirie ũrĩa hũrĩirwo thimũ nĩ andũ makĩmwĩra marenda menderie mũcere na thutha wa gwĩkinya nduka-inĩ okĩrĩikĩtio ngari-inĩ atoĩ arĩa maramũnyitania na maramũtwara kũ. Manjoya mandwara ngari-inĩ Kĩambinya moka manjĩra ndimatware kwĩ mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa. Rĩrĩa twakora mũirĩtu ndekuo manjoya moka nani mekĩra ngari maguta morĩte nani nĩrĩo riũ andũ a gĩcagi mokire mamarigĩrĩria. Nĩ gĩcanjama gĩkũreheire aikari aya guoya mũingĩ makiuga ũndũ ta ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio na njĩra ĩtarĩ na hitho. Raia yona nĩ ngari ya Subaru magĩtuĩka violent amauga mũndũ ũcio ndegũthiĩ tondũ matuĩkora mũndũ wao aratwarwo. Nĩ maki-intercept ngari ĩyo na ndagĩboco gũka na twaranĩria nao twaiguithania angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ egũtuĩka wa kũnyitwo anyitwo kũhĩtũkĩra obici itũ tũmũtware na nĩgetha ũtuĩrio ũrĩa ũrendekana wĩkwo na njĩra yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kĩamanyeki Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.